Geithĩka mũno mwĩroreri wa Kenya Diaspora Media na Jeremy Damaris TV. Njĩtagwo Jeremy Damaris and of course mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nyumagarĩte makinya merĩ matatũ ngĩethanĩra mũthuri wĩtagwo John Mungai kana Bamba Shiro. Bamba Shiro nĩ mũthuri ũkoretwo akĩruta wĩra mwega mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ tondũ ona rĩu Ngai nĩ amũrathimĩte na nĩ athiĩte na mbere na kũgĩa na media yake ĩtagwo Njũng'wa Diaspora Television. No ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno wa mũthuri ũyũ nĩ atĩ ndakinya bũrũri-inĩ wa Amerika nĩwe mũthuri ũrĩa wa mbere ndambire kuona ngĩona maica marĩa aikarĩte na ngĩrirĩria mũno na ngiuga ona niĩ mũthenya ũmwe no ngatwara kĩrumia thĩ ta gĩake. Na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ o kũrĩa andĩkĩtwo wĩra nĩkuo anyandĩkithirie wĩra. Na to ũguo tu, mũthuri ũyũ Ngai nĩ amũrathimĩte mũno nĩ tondũ mĩaka rĩu ĩyo karũndo nĩ athirĩte ũguo akaiga wĩra wake wa marori. Na ũndũ wa mwanya mũno nĩ atĩ mũthuri ũyũ aranjĩra akinyĩte class 7. Class 7 nĩ kuga atĩ itũra na andũ a itũra ona maigua nĩ aroka America na green card nĩ mamũtiganĩirie aingĩ ao na makĩona atĩ gũtirĩ kũndũ arathiĩ no akorirwo nĩ kũmakungia aramakungia wara. No tondũ Ngai ti mũndũ rĩ, mũthuri ũyũ agĩkinya bũrũri-inĩ wa America na famĩlĩ yake ya ciana ithatũ na mũtumia wake na nginyagia ũmũthĩ ũyũ Nĩ mĩaka karũndo na Ngai nĩamarathimĩte na ũtonga wa gũkũ thĩ na thayũ mũingĩ mũno. Nĩngwenda wĩikare hau nĩgetha we wĩnyararaga na ũkemena nĩ tondũ atĩ ndũrĩ mũthomu ũmenye Ngai nĩ arĩ hinya wa gwĩka maũndũ manene marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Tũkere mĩtambo-inĩ tũkĩaranĩria na Mr. John Mungai na nĩwe CEO wa Njũng'wa Diaspora Television. Njĩtagwo Jeremy Damaris. Hey, mzee, how are you? Yeah, fine. Good to see you. Hey, mtu. Hey, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ĩni. Na I mean, ndũĩ rĩu we ngwĩraga wĩ role model. Eh, eh. O, Yeah. o nĩ njikĩtie gatutukũ. I know, na gwĩtĩkĩra gũikarania na niĩ nĩ kĩama. Eh. Ndĩraigire rĩu ngũcoka gũthiĩ ngĩkoraga andũ arĩa mena testimony gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika Yeah. nĩgetha tũkahota gwĩkĩra andũ aitũ hinya. Eh, tũkamekĩra hinya. Ĩni. Nĩ morĩtwo nĩ hinya mũno meri. Nĩguo. Na gwĩtĩkĩra kũhe rũgano reke ngwĩre Ti kaũndũ kahũthũ. Na Nĩ wega kũheana. Reke njigue rĩu rĩ. Yes. Andũ akũheana kĩrĩra marathiĩ mathirĩte. Right. Nona? Na onokorwo kĩrĩra nĩ kĩrĩ thogora rĩ, rĩu nĩ kĩrĩthi kĩage thogora. Nĩguo. Tondũ ona kũheo nĩwona nĩ maraga nĩ kũringĩrĩrio. You are right. Wetia mũndũ thogora rĩ atĩ ũka na kinya kĩa njohi rĩ, rĩu ndakĩrĩ. Rĩu wamuma kĩrĩra nĩ wanina rũrĩrĩ. No nderagwo no nginya ũthiĩ na kĩhembe kĩa ũkĩ ũgĩthiĩ kũhoya ndiĩ kana nĩ kĩhembe kĩa ũkĩ kana nĩ Rĩu no ũrĩa rĩu mũheani wa kĩrĩra rĩ, kĩrĩa aretia. Ndegwĩtia nĩ thogora no ta ũrĩa ũngĩgĩcera harĩ ndũĩ ndũngĩgĩthiĩ na moko matheri. Nĩ ona mũtumia ndakuga akĩonda agĩkuaga cukari. You are right. Atakĩrĩ guo ũcio atarĩ mũtugo wa wa Mũgĩkũyũ. Awesome. Nĩ ndakena mũno na of course nĩ njũĩ we ũrũgamĩrĩire the Lanja Rally, Uplands, Kimende, Kũu guothe nĩkuo Limuru. Nĩkuo njiarĩirwo ngakũrĩra kũu. Right. Na karũgano kanini rĩu bara ĩyo ĩtanenjwo niĩ ndĩrambata hau ĩtĩ hatarĩ kĩndũ. Bara ĩrĩkũ rĩu ĩyo? Ĩyo Ĩrĩa highway ya rami. Ah, Ĩni. Hĩndĩ yarĩ tĩri. Ĩyo ĩrarĩkire 73. Ndĩmĩonaga na maitho. Arakiuga 73 tarĩ oro rĩu. 73 nĩ mĩaka mĩingĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ rĩu kũu twagĩambataga gũthiĩ gũthĩa mũtu twĩ tũmwana twa mĩaka 11 hau. Koguo rĩu na njĩra nguhĩ ũciarĩirwo rĩu gĩcigo kĩrĩkũ? Njiarĩirwo Escarpment, ũmbunge wa Rari Tirari. Hau Kĩrenga. Ũgĩtagwo Kahangara. Eh, Kahangara tiwe mũmbunge witũ rĩu ndagĩka ĩno tũkĩrĩ haha. Nĩ mwarutire Jona. Eh, eh, rĩu rĩu nĩguo kũragĩthiĩ rĩu andũ matwaranaga ũguo na na itũra rĩa Rari nĩ rĩakũrĩtio mũno mũmbunge ũrĩa wakũrĩtie Rari mũno ona ongorwo ti hau tũkiuma ho ũteti nĩ tũtiĩ ateti Nĩguo, mũno you are no nĩ right. tũkĩgwetaga nĩ mũndũ wetagwo Kuria Ah, ũtonga arĩa andũ Kuria othe Kanyingĩ? Ehe. Eh. Kuria wa Kinyanjui O ũcio ndimũĩ. Ũcio nĩwe mũmbunge ũrĩa wakũririe Rari. Nĩwe ndagĩkorire niĩ ngĩciarwo ngĩkũra. Okay. Nĩwe mũmbunge wa gatene gĩtwe gũtiarĩ maciaca gũtiarĩ campaign cia inegene. Nĩ kũruta wĩra. Nĩ kũruta wĩra. Nice. Rĩu mũndũ ũcio nĩ ateithirie andũ aingĩ mũno by the way. Na nĩkĩo ngwendaga gũcokia kĩũria kĩa bara ĩyo ũguo kũnjũragia. Yes. Tondũ nĩ ndĩkĩmĩkorereire ngakora Kuria rĩu ndĩ kamwana ngoka ngamũthura na mũndũ ũcio nĩwe ũrutĩte andũ icagi thĩinĩ wa Rari. Wow, that's good. Nĩwe warutire andũ icagi. Rĩu niĩ wa mbere kĩrĩa gĩtũmĩte ngwethe tondũ ndoka Amerika ngwĩciria mũndũ ũrĩa ndambire gũkora gũkũ wa mbere ndetigĩrire mũno nĩwe. Rĩu Ndiĩ kana nĩ ũĩ wakĩnjĩtigĩrie ũguo. nĩkĩ? Rĩu ndiamenyire no rĩu rĩu ũtangĩnjĩra nĩ wanjĩtigĩrie ndingĩmenya tondũ ndikĩũĩ kana nĩ gũgĩthũka ndagĩthũkia. Ĩ Nĩ ndarĩ mũũru. ndirikanaga twathiĩte handũ kũrĩa ranji Ĩ nĩguo. actually kwa mũndũ tondũ andũ nĩ twamagĩthiaga kũrĩa kwa mũndũ. Ĩ ũguo no kwarĩ. Na kanitha ĩrĩa ndathire gũthoma rĩ ndũĩ nĩkuo ndagĩgũkorire. Ĩ ĩ. No ndarora andũ arĩa othe marĩ kũu mũndũ ũrĩa warĩ na mũrĩnga mũnene katakĩrĩ we. Rĩu maũndũ namo nĩ ma mwene. Rĩu rĩ, ndoka Amerika ndarora ndarora andũ arĩa twĩ nao, ndarora ngari yaku ngona mũthuri ũcio na ngari nene mũno. Rĩga nani rĩrĩa ndaikara gũkũ Amerika. He kiugo kĩmwe ngwenda gũkwĩra mũndamari. Gĩkuyu aingĩrio atarĩ nĩ mũigĩre. Nona? Nĩguo. Niĩ ndĩ mũciĩ rĩ, ĩ kũrĩa Kenya nĩgetha njũke. Ndingĩahotire kũgũra na mũithikiri. Kenya. Ĩni. Mũithikiri wa gũtwara ũguo. Haiya. Ĩ nĩwe mũithikiri kwĩ hĩndĩ ũtangĩaheirwo nĩ mũndũ. Nĩguo. Ona Na ũthiĩ nĩ handũ. mũithikiri. Ciciarĩ. Na nĩ mũithikiri. Na rĩu ndĩrona gwaku wĩna ta ĩtano harĩa Na nja. ndirĩ na wĩra nayo. Ona korwo Kenya kwĩ mũndũ ũngĩhota ĩkinye rĩ, no gũkĩmũhe agĩtware. You are right. Ũguo kĩrĩa gĩatũma ngwĩre atĩ Ngai nĩ akoragwo aigĩire mũndũ kĩndũ gĩake. Na ũtarĩ nĩ mũigĩre. Yes. Na nĩ Ngai ũheanaga. Na mũtugo wa Gĩkũyũ mũndũ amarĩ ngwenda gũkwĩra ndũkorĩra thĩ. Aca. You are right. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokire rĩ, ti gũthũkũma ndathũkũmĩte mũno gũkĩra arĩa angĩ kana kĩo, aca. No ũrĩa Ngai ateithagia mũndũ, ũgagĩthiĩ ũgagĩkora ngari ĩ handũ ĩkĩendio na wĩna tũciringi tũrĩkũ. Tũtũ. We ũgĩũka nĩ wonire ũrĩa kũhiana. Rĩu ndũngĩkorwo rĩu hihi to ũtamenyire, kĩũria kĩu nĩ ndĩramenya ũkĩũria nĩ wakorire ũrĩa gũkĩhiana, You are right. maũndũ makĩhiana ũũ, ũkona na rĩngĩ rĩu no wĩtwarithirie handũ tondũ ndũngĩona mũndũ ũngĩtũma ũkorwo na kamũtoka ta kau. Ĩno ĩkwenda ũgũre ũkathĩ, no ningĩ rĩu kĩa mũndũ nĩ kĩige. Anyway, rĩu nĩ tondũ nĩ tũgũkinya hau wega mũno rĩ, ngwendaga atiri andũ mamenye nĩ ngũĩ gwa kahinda rĩu ka mĩaka ĩrĩa ngoretwo gũkũ mwena wa Amerika. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ ndaugaga no nyende mũno kũmenya tondũ twaikaranga nawe tondũ nĩ tũrutithanĩtie wĩra mũno nawe. In fact na wĩra kũrĩa ndathire kũruta wĩra kwa mbere ngwĩciria we nowe wanitrainire wĩra ũcio. Na nĩkĩo gĩatũmire njũke kũrĩa warutaga wĩra. Ĩni. Nĩ ũndũ wa kĩgera kĩrĩkũ? Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, Kũrĩa escarpment waiga we ndũngĩahotire kũgũra mũithikiri Ĩĩ. tondũ mwaciarĩtwo mũraigana na maica makĩhanaga atĩa? Eh, ithuĩ twaciarĩtwo tũrĩ andũ ikũmi na maitũ. Ĩĩ, twarĩ andũ ikũmi na rĩu tũtigarĩte andũ atandatũ. Okay, pole. Tondũ erĩ nĩ mathiĩte gathutha gaka, maitũ nĩ magĩthiĩte. Na mahinda marĩa ma tene rĩ, thĩna ti hĩndĩ wambia, atĩ rĩu ũrakora mũndũ atĩ arainaina ũguo nĩ thĩna. Thĩna nĩ wagagu, tondũ Ngai aheaga andũ indo na mahinda. You are right. Na mahinda. Rĩu wa mbere tũtiahotire gũgĩthoma wega tondũ o ũrĩa kũhiana ona ũmũthĩ rĩ, noguo kwarĩ ona hĩndĩ ĩyo. Ũtiganu wa mĩonere ya kĩ? Ya mbeca. Right. Rĩu nĩwaigua ciana iria nĩ nyingĩ, tweretwo nĩ maitũ na mathũkũma gũthiĩ ndũnyũ ũkendia kĩ, na ngĩaria ũguo na arĩa tondũ mangĩroragĩrwo TV ĩno gwitũ rĩ, no na nĩ wĩroragĩrwo nĩ ũkĩũĩ ũkĩrĩ andũ aingĩ rĩ, nĩ moĩ ũguo ndĩraria nĩ ma, tũgekĩrĩra andũ nyeni tũrĩ anake. Wona gũcimba? Yes. Ũguo na hũma gũthimĩrwo ibuti ũguo kũrĩha mburoti, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa niĩ ndakũrire naguo tondũ ndagĩthomangire no ndiahotire kũrĩkia. No rĩu Wakinyire ngĩtho- kĩ? Ndakinyire seven. Seven. Niĩ Rĩu- ndihenanagia rĩu atĩ nĩguo ũyũ. niĩ ndihenanagia ũrĩa andũ mahenanagia atĩ nĩgetha wĩrwo nĩ wathomete. Rĩu rĩ. No rĩu seven ĩrĩa ya tene Jeremy rĩ nĩ yarĩ nditũ mũno tondũ nĩ ta form 2 ya rĩu kana form 3 maybe. Right. Tondũ nĩ twathomaga mũndũ erutĩire gũthoma mabuku marĩa ũrathoma rĩu ona gĩthũngũ ũrathomithio nĩ mwarimũ wĩna wendo. Mbere twagĩthomaga subject kuma 1 nginya 4 nĩ ũgũthoma gĩkũyũ. Wĩna subject cia gĩkũyũ nĩgetha ũgĩcoke ũgĩcenjie. Right. Na twathomaga subject mũgwanja. Rĩu nginya history twakĩrĩ nacio. Rĩu koguo we warĩkia cukuru nĩ kuga we watũmirwo mabuti rĩu mĩaka yaku yothe ya gũkũra rĩu nginya kwĩmenya nĩ mabuti. Kwĩmenya no nĩ ndacokire ngĩkĩruta gũtuma mwaka wa 1980. Gũtuma nguo my brother nĩ magĩtumaga arĩa akũrũ. Na nĩ ũkũĩ rĩu mũndũ akora arĩa akũrũ rĩ ahianaga ta mauma na thutha. You're right. Okorwo nĩ wa mahiga kona nĩ aruta mũrũ wa nyina ĩ handũ ha gũkĩũrũra. Yes. Rĩu ngĩkĩrutanga gũgĩtuma ũguo. Oh, koguo andũ a kũrĩa rĩu escarpment makwĩta bundi. Ĩĩ manjũĩ ta bundi no rĩu ndagĩcokire rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩcenjagia tondũ rĩu nĩ ũkuona mũndũ acenjagia nĩ situation ũkona rĩngĩ no ũtũre handũ na nĩkĩo rĩngĩ maita maingĩ ona ngĩaria ona ngorwo na gaceceni karĩa ngoragwo nako nĩ njĩraga andũ change ĩ bata Yes. tondũ wacenjia nĩ ũgwĩka atĩa rĩu nĩ ndathire ngĩgĩcenjagia na twagĩkinya hau rĩ tondũ tũgũgĩkinyũkia Nĩguo ndĩroria rĩu ũkũruta wĩra wa bundi nĩkĩ watumaga nguo cia kawaida Natumaga kana nguo na ta rĩu- maraka gũthi nguo njerũ ona ta gũkũ kũrĩ ona macini nyũmba ĩno. Na ũratumĩra rari hau ũguo area ĩyo kana Ndatumĩire rari Gĩkomba? nĩ ndumĩire rari gwitũ rĩu ngĩgĩkũra hanini. Okay. Ngĩgima ndĩ mwanake wĩna mĩaka kuma 18 rĩ ngĩtumĩra kĩrenga nĩ ndumĩire kĩeni kamaĩ na kũrĩa nona. Okay. Nĩgetha njũke kũhikania 1984 ngĩthiĩ ngĩkombora gĩkomba tũnyũmba tũrĩa twĩ gĩkomba twa gũtuma ready made. Rĩu kũu nokuo ndagĩtumangĩire ngĩhikania. Rĩu mũndũ ahikania no ningĩ mathĩna nĩ moka. Yes. Tondũ rĩngĩ tũmabato tũrĩa tũgakorwo Yes. ti twega na nĩ gũkombora kanyũmba tũmathĩna tũu. Ngĩgĩikaranga rĩu ningĩ ngĩcoka na mũciĩ ngĩkombora kanyũmba kangĩ handũ. Yo kũu mũciĩ ndũĩ mũndũ athiũrũrũka home is home. Mũciĩ nĩ Yes, mũciĩ no you're matter what. right. Ona ũngĩthĩna kana wĩke atĩa. Rĩu ngĩgĩcoka mũciĩ Jeremy. Ngĩrutanga kawĩra o hau ga gũtuma nako, we nĩ ũhoro wa gĩcagi. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ obvious to we wiki. Rĩu gĩcagi nĩ ũgũkĩrutanga tũmaũndũ tũroka tũtũ, rĩu hĩndĩ ĩyo wĩna mũtumia, nĩ wakĩgĩa twana ka mbere, tũmathĩna twagĩũka ũguo, rĩu nĩũĩ no nginya ũhĩtane na twana. Rĩu rĩ, nĩgetha rĩu tũ fast forward rĩ, tũke haha rĩ, nĩgetha rĩu we ũke America rĩ, wa mbere haha he kaũndũ rĩu ndanyita ka bata mũno. Warĩ bundi wa nguo. Na ndĩraigua ngaigua no ibarũa haha, tondũ rĩrĩa wakiuma rĩu ningĩ kwamba wacoka mũciĩ nĩ kuga rĩu maũndũ nĩ maritaritũha kidogo. Nĩ kuga rĩu no nginya wethere bamĩrĩ. Na ndũkĩrĩ na gĩthomo gĩgũgũtwara gwa thirikari, tondũ ndaigua andũ nĩ makĩandĩkwo gwa thirikari mũno hĩndĩ ĩyo. Aca. Hĩndĩ ĩrĩa kwandĩkanagwo gwa thirikari rĩ, nyambe nĩ ngũhe ũndũ ũcio rĩ, na mwĩroreri athikĩrĩrie na igue. Nĩ hĩndĩ ya Kenyatta na mĩaka ĩna ya Moi. Mĩaka ĩna ya Moi. Hĩndĩ ĩno waigua 82 nĩ yoka Moi athitũrwo rĩ, kuma hau mawĩra makĩaga. Nginya mũndũ wa 7 nĩ onaga wĩra wa thirikari. Ĩ ona nĩ ũgwĩtwo karani Nairobi na ti ũmwe njũĩ kana erĩ Nĩ aingĩ. agwitũ akuma gwitũ. A 7. Ĩ a 7. Rĩu ũgũcoka ũke rĩu America atĩa? Ũkũhota atĩa na grade ya Rĩu 7? ndekire ũguo ĩ 1980, tuge 1990 ũguo, ngĩcenjia wĩra ũrĩa wa gũtuma. Nĩ ndambire ngĩtiga kuma na ta ndagĩa kana ka mbere 89, 89 90 ngĩcenjia, ngĩanjia kwendia mũtiumba. Mũtiumba ningĩ Moi agĩũka akĩũhinga, ũkĩrehe mathĩna ningĩ mũno. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ ũguo, nĩ tondũ generation ĩrĩa ĩkuo ya mĩaka 30 20 kĩndũ matiĩ ũhoro ta ũcio. Yarehe thĩna rĩ, nĩ ndakirire ningĩ ngĩciria, haiya, rĩu ngũikara ũguo? Ngĩciria nĩ ngũthiĩ barabara, andũ aya mendagia kirio. Kĩa William na harĩa kĩanda ũiguaga kĩa William rĩ, na ndayathondekete rĩrĩa ndĩthiĩ kwanja tũngĩgomana no nyende tũthiĩ tuoe video ĩyo, no njega mũno. Ya 19 ũũ ũrĩa harĩa kũrĩa maturera mambatagĩra gĩtireni gĩagucagĩrio nĩ rerui. No icio tondũ ticio tuma nacio, tũngĩcemania kũu no twĩke ũguo. Rĩu ngĩthiĩ hau hau tondũ he view point njega kĩonete kũrĩa kĩanda. Rĩu ngĩkĩanjia gũthambia tũrũa naho hau, ngĩthambangia tũrũa, bara ĩgĩtuĩka ningĩ nĩ ĩkwenjwo wĩra ningĩ nĩwaigua nĩ wathorotoka na mathĩna ũrĩa mokire. Hĩndĩ ĩyo ndĩna ciana ithatũ, ĩni ga gatatũ gakwa ka last born ndahereirwo ndĩrĩ o kũu bara. Hĩndĩ ĩyo no ndĩragiana na maica. Ngĩciria rĩu ningĩ nĩ nguma na kũrĩa njũke na gũkũ rĩu gwitũ view point ya Rukuma ithe ndwakĩmĩona. Ndĩramĩona. Ĩno warũga ndaraca ya Mathore rĩ. Rĩu hau ningĩ ngĩkombora kanyũmba, komborithio nĩ mũthuri warĩa wagĩthirio niĩ na kanyũmba hau. Ndakomborithagia anga 500. Rĩu nĩho ndarutĩire kawĩra. Ndĩrĩ o kawĩra-inĩ rĩ, ngĩgĩa na mũthuri mũrata wakwa. Ithuĩ nĩ tũraigua green card nĩ irarĩo hau kĩhinda kĩu, itiaiguĩkaga ta rĩu, ciarĩ ta kũhitha, ta kwĩhithanĩra. Rĩu no ũiguire, "Hey, mũndũ wa ng'ania rĩ nĩ arathire." No mbere ĩyo ndingĩeciririe, tondũ rĩrĩ niĩ gũtirĩ mũndũ witũ ndanaigua America. Rĩu niĩ ndaigua tũrũgano. America ndikĩrĩ na gĩthomo. Atĩ ndaigua atĩ ng'ania ĩ nĩ athiĩ gũthoma America, rĩu we no warie na na ndũkĩrĩ ũkĩrĩ o harĩa 7. Nĩ tũgĩkirire. Ĩĩ, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa bata mũno, ũrĩa ngwĩrire kiugo kĩa mbere, atĩ ũtarĩ mũhe nĩ mũigĩre, na no wega gũikara wetereire. Ĩka ũndũ ũrĩa wothe ũreka ndagĩka ĩyo wĩna ũndũ ũcio ũreka rĩ, tua nĩguo wĩra waku. Wona rĩu tũikarangĩte ũguo na my brother rĩ, tũkĩra nĩ tũkũihũria green card icio iraihũrio, no nĩ twambire kwaria na andũ erĩ atatũ ogĩ na ũhoro ũrĩkũ, tondũ mũndũ ndaga mũndũ ũkũmwĩra kaũndũ. Tũkĩaria na mũthuri mũrata wakwa pastor, na nĩ erĩga kũritaya, na ngwĩciria nĩ okĩte gũkũ kanitha-inĩ kwĩ hĩndĩ wamuonete, ngwĩciria nĩ ũrĩririkana. Akĩnjĩra bomu cia mbere cioka rĩ, na ũmenye Kenya kũrĩa ũgũkorwo na hĩndĩ ĩyo kabomu ũrerwo atĩ ngũkũrehera nĩ 200 na cirĩ o kompiuta-inĩ. No mũthuri ũcio akĩnjĩra, ndũkagũre cia mbere cioka ũguo, nĩ inyuĩ ngarehera. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciokire, mũndũ ũgwĩtwo Jeremy rĩ, agĩtũrehera ũguo kiumia kĩa mbere ithuĩ nĩkĩo twaihũririe. First week twaihũririe na my brother, tũgĩgĩikara o ta kawaida ũrĩa cietagĩrĩ. Rĩu twetereire rĩ, yaya mweri wa ĩtano niĩ ngĩona nĩ yoka. Kwĩrwo nĩ wahotana. Ĩni, ndagĩtũmĩrwo. My brother ndakĩrĩire ĩni gũgĩthiaga ũguo rĩngĩ nĩ gũkĩrĩa wagĩtĩre. Rĩu rĩ, mbere gũtiarĩ na thĩna. Thĩna rĩu wambirie hau. Rĩu nĩ warĩa nyamũ ĩno. Tiguo thĩna rĩu wagĩũka Na mũnene. hĩndĩ ĩyo wĩra waku nĩ wa ibarũa na Rĩu wĩna akĩigua ndĩ harĩa bara. Na wĩna ciana ithatũ. Na ciana ithatũ na my wife othe nĩ ndĩmaihũrĩtie. Na rĩu we ũramakio nĩ gũthiĩ, ndũramakio gũthiĩ kwaria na mũthũngũ atĩa? Rĩu already ndĩ na experience ya barabara, tondũ ndiarĩ mũkĩgu thukuru. Number one, Jeremy, niĩ ndiarĩ mũkĩgu thukuru, tondũ ona korwo nĩ ndathomire ona ta form 2 rĩ, no korwo nĩ ta university. You are right. Ingĩkĩria ndarĩ mũndũ mũgĩ nĩ ndiarĩ mũndũ ũguo. Na ndendete kĩndũ ta science, geography, history, icio ciarĩ favorite yakwa. So kau nĩ kaũndũ rĩu nĩ ndakĩrĩ na ka experience kana ta mĩaka 7 Ga kwaria na andũ. Gagũkorwo rĩu ndĩraria na thũngũ tu, tondũ mũthũngũ aka nĩ no ũrĩkĩmwenderia. You are right. Whatever it is, mũkũgiana tu, no nĩ wagĩa na experience kĩgua kĩrĩa ndũrĩ nakĩo. Anyway, rĩu ndakĩrĩa green card rĩ, thĩna warĩ haha wa gũkorwo atĩrĩrĩ, mbeca ciku. Ĩĩ. Na rĩu mũgwĩka atĩa? Atĩ gũgĩka atĩa githĩ Na nĩ ĩrĩ time limit? Time limit na hĩndĩ ĩyo mũtira ta rĩu thaa ici mũnjũ nyonaga andũ mekagĩra maũndũ mothe computer. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtũma kĩbaca? Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtũma posta, ũrerũka na posta. Koguo no Na hĩndĩ morĩre ĩyo bara. rĩ, hĩndĩ ĩyo yarĩ funny mũno tondũ yatũmagwo na karatathi, ũcoke ũihũrĩrio nĩ mũndũ wĩna experience kũihũria karatathi-inĩ. Ũguo mũndũ ũcio nĩwe warĩ bata mũno, nĩ wandeithirie mũno na akĩndeithia rĩ, awa nĩ mokĩte ta atatũ, no we ũthiĩte mĩaka 10 atarĩte, no hĩndĩ ĩrĩa ndahaicaga ndege kiumia gĩakwa nake nĩguo arĩire. E haha North Carolina. Awesome. Yeah. Wow, that's Wanyita? good. Rĩu ĩ nĩ kwagĩire mathĩna maingĩ, Jeremy, na nĩ wega rĩngĩ gũkĩaragia ma, tondũ rĩu ndaigua mathabu nongorwo nĩ andũ a itũra nĩ maragwĩkĩra. Mũndũ ũyũ ndarĩ certificate, ndarĩ mbeca, ndarĩ kĩndũ ũngĩendia. Rĩu hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩrĩa ndahoirie andũ mbeca kaharambĩ rĩ, nĩ kahurirwo mũno na kahurirwo kwanja nĩ mapasta. Ũrathiĩ rũraya gwĩka atĩa? Ũratũtiga gũkũ atĩa we? Ah, ona tiga kũmũtiga rĩu, nĩ maheni. Ai, mũndũ ũcio angĩthiĩ atĩa? Agũthiĩ. Eh, arenda Aya athomu nĩ mathiĩte aya. Aya. Arenda gũtũtunya. Gũgagĩkwo angĩ magĩkaga tũharambĩ na magatĩra nao nao magĩcokire magĩũka kũringana na ũrĩa ũkĩonaga interview cigĩthiaga. Makwera na wang'ania rĩ, harĩa tũratwarire mbeca ta 400,000. Ndanathiĩ. Arĩ o gũkũ. Arĩ o gũkũ. Ũyũ Arathiĩ ya gĩthomo. Ũyũ ti gĩthomo. Ũyũ arorwo na kara kara ndiretĩkĩra. No reke ngwĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkĩra Ngai no wega. Na nĩkĩo aini ĩrĩa ũiguaga mũndũ akĩina nĩ sometimes nĩ iheanaga ũhoro. Tondũ kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, kĩ mbara nyingĩ. Nĩ ndahũrirwo nĩ mbara we, na nĩ ndaikarire ngĩgoka, Jeremy. Tondũ niĩ ndahaicire ndege. Yani tuge ndathire kwa embassy, ndatĩririe one year tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ thĩna, ona gũtirĩ thĩna ũngĩkorwo ndũrĩ na indo, Mũthenya mũndũ athiĩ ũrĩa wakandĩka kwĩ indo nĩ ciakwa wacenjia ti mũthenya wa nginyu. interview. Ĩĩ, no ũkerwo last minute nĩ expire September ta mĩaka 2 yaria. Tiguo rĩu niĩ ndathire ngĩkĩrwo tũĩ nginya mweri 30 nĩguo tũgũgwetera September. Hĩndĩ ĩyo nĩ September ĩrĩkũ? 2004. 2004. Tondũ ndarĩte 2003, I guess March. Ĩĩ. Wow, rĩu nĩ ũmbio kũruta kũ No harambee ĩno No yahũrwo. cionekire ndĩkĩrĩ gũkũ ithuĩ tuona ndĩ gũkũ. Harambee rĩ, ti andũ othe magĩkuma, no ndonire ta 100,000 na nĩ ciandeithirie mũno mbeca, Jeremy, icio mbeca icio nĩ ndĩcirikana ngacikenera mũno tondũ nĩ ndahotire kũgĩra ma passport, no rĩu macio matiarĩ kĩgio mũno tondũ nĩ ndakĩmenyete kũhiũrania Nairobi ta tũmaũndũ ta tũu, na hĩndĩ ĩyo good conduct na kĩ na tũmaũndũ ũguo tũbogotha rĩ, no ndiakĩrĩ na ũritũ mũingĩ ta rĩu. No kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩmwe tu kĩarĩ very tricky, ingĩra mũndũ wĩ haha na ingĩ mateaga green card, ũngĩkarĩa green card ndũgathiĩ gũcenjia thukuru. Certificate ya thukuru ongorwo ndũrĩ Uga ndũrĩ. Thoma pipe ũrĩa ĩrakwĩra. Rĩu we haha kwanja rĩu mwathi hĩndĩ ĩyo mũtioragio gĩthomo? Wathiĩ harĩa- No nginya ũtware ka evidence. Marũa macio we nĩ wathomire, ndĩ ndũrĩte Ĩĩ, green no card nginya- maigĩte no nginya- atĩa no na nginya atĩa ũrute ta ririkana kĩrĩa- ũrĩa harĩa makwĩrire. waiga nĩ ũkinyĩte, no nginya wonanie documentation Rĩu ĩyo. monanĩtie atĩa na atĩa ongorwo ndũrĩ na Rĩu no nginya ũkorwo wĩ either wĩ high school kana ũkorwo wĩna Uga ka nĩ vocation training. wariganĩirwo. Ĩĩ, Nĩguo nĩ ngĩragia. njũĩ. Ndũĩ ũtarakĩnjĩra. Ndagĩkwĩra. Niĩ rĩu ndĩna mĩaka 18 Ndagĩkwĩra gũkũ. ũrĩa moigaga. Moigĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũthikĩrĩrie na nĩgetha tũrateithia ũrĩa ti ithuĩ rĩu tũrorania, ithuĩ tũrarora kũrania gũkũririkania, no ũrĩa tũrateithia nĩ ũrĩa wĩ harĩa na tũtingĩtuĩka kana nĩ macenjetie hau. Nĩ ndĩraikara ngĩkiuga tondũ nĩ Amerika mathiaga magĩcenjagia. Mũndũ ũmwe mũrata wakwa akĩnjĩra, ithe wa Ciro, ũthome maratathi maku, ndũkathikĩrĩrie mũndũ. Niĩ ngĩthoma maratathi makwa, maraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na certificate ya form 4 rĩ, nĩ ũrabatara kothi. Nĩ weyo. Ĩyo nĩyo ngwendaga ũgwete ũguo. Gwa vocation training nĩ weyo ngwetaga. Ĩĩ, no andũ Ũkorwo aingĩ at least moĩ wĩna- kothi. Kothi Moĩ nĩ- kothi. Rĩu ũngĩmera ũguo rĩngĩ ũngĩkũgĩa kũrigwo nĩ kĩ. Ũkorwo Mwĩre wĩna kothi, ĩĩ. either nĩ ya makanika kana Ĩĩ, nĩ ya no nĩ ũkĩrĩ gũtuma. na certificate ĩgĩcainĩirwo. Ĩĩ. Koguo nĩyo wonanirie? Ĩĩ. Ũkerwo mũndũ hĩtũka? Niĩ ndathire no nĩ kũhũthĩra technique, no nginya ũhũthĩre ga trick tondũ mũndũ no ũrĩ ũmwe na rĩu tondũ naigua mbara nĩ nene rĩ, rĩu niĩ ndathire ngĩgĩra certificate ya gũtuma tondũ rĩu naigua ndĩratuma kwa my brother na nĩguo ka ũndũ ũyũ rĩu ũgwĩka atĩa, hũthĩra meciria. Ĩni. Nĩ ũthiĩ ribarori tondũ ĩyo ndĩragĩkinyĩrwo wandĩkĩrwo certificate na noguo ndekire ngĩtwarĩra Mĩaka my ĩyo. ĩĩ Rĩu nĩ ngĩtwarĩra my mũhĩgĩte. brother agĩcaina kothi ndĩrĩ ũhoro na kothi ũyũ na kothi rĩ ona watia gũgĩtwarĩra mũndũ no kĩige nĩwe no certificate nĩyo njũĩ rĩu ndũngĩkĩhota. Tũkiuge in short atĩrĩrĩ, niĩ ndateithirio nĩ certificate ĩyo tondũ no igua ndiagĩthomete na niĩ ndikĩaragia maheni tondũ ona ũtonga ũrĩa Ngai ahete rĩ ti wa maheni nĩ wa ma nĩ wa kũndathima. Rĩu ndingĩaria maheni atĩ ngenie mũndũ atĩ mũndũ ũcio nĩ I athomire. know. Rĩu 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 nĩ mũgũka America, mũgũka rita rĩmwe na ciana ciaku na andũ aku kana mũkwamba gũka? Rĩu rĩ harĩa rĩ ningĩakũrĩkĩria nĩgetha andũ ma understand ũrĩa twathiĩ twambe no no mahinda no makĩthiangĩte. Ndathiũrũrũkire mĩeri ĩyo yothe kenda itakuona mbeca nona ndigĩtie thikũ 15 hingĩrĩrio 15 days. Mũthuri mũrata wakwa na nĩerĩga kumagara rĩ nĩwe wandeithirie na twakĩrĩ nake kĩnjĩra rĩu rĩ nĩ twabangĩte tũkĩrana rĩu rĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ kĩrĩa kĩho nĩkĩo tũkwamba gũthiĩ nĩgetha rĩu tũtigagĩcererwo. Na ũririkane mbeca iria ndahetwo cia harambĩ nĩ ndiacihutĩtie 50,000 nĩ ndaregete nacio biũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndatuire gũthiĩ mũthuri akĩhe 50 ĩkũngombera na niĩ ngĩruta iria na nĩ harĩ mũndũ wanairia 20,000 tondũ ndarĩ na cia andũ atatũ anyway tũkiuge ũguo in short nĩ twenda gũtanguria tondũ hĩndĩ ĩyo gwathiaga we ũrathiĩ rĩ ũkwamba kũrĩha ciaku nĩ tondũ nĩwe rĩu wakĩihũririe ka green card tuwe kĩrĩ kĩongo rĩu ici ingĩ nĩgetha ũngĩgwa ndũĩ citicokaga. Tũgĩgĩthiĩ twakinya rũcinĩ rĩ gwĩkĩra raini kawaida nĩ ũĩ tondũ we kũu nĩ ũkĩũĩ Yes. nĩ kũndũ ũkĩgerete ona gũkũ rĩu ũgũkinya gũkũ nĩ raini ũguo. Nĩguo. Rĩu rĩ tũgĩkĩra raini tũgĩtonya twatonya hana tũgĩtwara mbica citũ na andũ mbica nĩ twahũrĩtwo kĩenyenji. Eh? Gwĩkora mwaria nake hau nĩ tanyuĩte bangi mũtwanga ndwakĩrĩ mwega mũtumia no tũmũtuĩrĩire ũndũ ũyũ tũtiakĩũĩ twa mbica ici ndirenda cokai hau tũgĩthiĩ hau nja ya embassy nĩ wahona hau right mbica ĩmwe rĩ ka passport kau tũbica twĩrĩ nĩ 500 2,500 itiamba ciehera. Mbeca no iracoka thĩ aya gũtikĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ti ũguo thĩna tũgĩcoka tũgĩeterera nĩ twatonya kũrĩa tweciragia no kawaida tondũ tuma mbere tũhĩtũke andũ tũkĩrwo thutha rĩu tũkiuge in short twakĩrĩkagĩrio thaa 7 na twaneana indo citũ tũkĩhĩtũka. Rĩu gũtiarĩ ũndũ ũngĩ warĩ bata ta ũcio kũhĩtũka. At least mwĩna at visa. Least rĩu cirauma kũ ka wahĩtũka rita rĩa mbere wakĩgĩa na visa we nawe Ndũgũgĩeterere kiumia rĩu tigũkiuga mbeca ici ingĩ nĩ ngĩrĩhĩte. Wa jameni. We nawe nĩ ũhĩkire guruo tonyagaki. Rĩu we rĩu ndarĩha 35 tondũ nĩguo twarĩhaga. Ndũ ũraria ta mũrĩ aingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩkĩo ndĩrecia nĩ tũrĩ inyuothe. Ithuothe na ciana hau gwagũthiĩ wĩ wiki mũgũkĩhĩtũka inyuothe nĩgetha ciana ciana ũcicainĩre na mũtumia acaine rĩu tondũ mũgĩthire inyuothe ndũnathiĩ wĩ wiki tũgĩthiĩ inyuĩ inyuothe ũrĩa gwathire na andũ aku rĩu twagĩcaina rĩ mũthũngũ akĩnjĩra by the way mũthũngũ anjũririe atĩrĩrĩ ka tũngĩaria gĩthweri-inĩ sawa sawa ndũĩ nĩ magĩthomire maratathi ngĩmwĩra kĩu nĩkĩo gĩkũu ta iteke twarire na gĩthweri na mũthũngũ ũcio ndagĩka 30 tondũ gũtiakĩrĩ andũ hau. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ ndirikanaga atĩ Ngai gũtirĩ kũndũ atangĩkũhĩtũkia everywhere no ũhĩtũke. Rĩu twakinya ndagĩka 30 Jeremy rĩ kiugo gĩake kĩa mũico anjĩrire ĩ tondũ nĩ ndakĩcainĩire ndagĩka icio tũgũkire haha nĩ tũrĩkĩtie gũcaina na maũndũ mothe. Rĩu kaũndũ karĩa tũrathiĩ nako no ka interview wacio wathiĩ kũrĩa rĩ ciana igeka atĩa mũtumia ũyũ ũgeka tũrũgano ta tũu. Tũkiuge in short akĩnjĩra rĩu rĩ ciana hinga hinga conduct ici cia maratathi rĩ niĩ ndiaciragia nĩ ikuagwo ndiagĩkuĩte akĩnjĩra karatathi gaka rĩ ũgathiĩ ũrehe plate finger cia ciaku na ya mũtumia tondũ ciana itiakĩoyaga na ũririkane nĩ aririkanagia mũico nĩ September kũ expire ĩndĩ ĩyo nĩ ndatigia mbia cigana 175,000 no rĩa 35 tondũ tũrĩ atano cioka 175 ũguo ndarĩha 35 rĩ ti ta 150 ũguo 145 kĩndũ ta kĩu no haha ndĩrona tũrĩa ndigire nona nĩ ndigirie kĩwango no iria ingĩ ndirĩ no nwaigua nĩ thikũ 15. Ĩni. Rĩu in short nĩ mũgũ nĩ mũgũ finalize na mũgĩe visa na mũtuĩke rĩu nĩ In mũgũcoka short mũke rĩ America. Rĩu nĩ twagĩthire na thikũ icio tũkĩhang'a na ngĩcoka gũgĩtwara binga iria ningĩ ngĩtwara 70,000 ngĩtigia ingĩ 70 ũguo visa ndarĩhire maita matatũ. Ĩĩ, kwa embassy. Kahora kahora. Ĩĩ, kahora kahora. Wow. Rĩu ndĩrenda gũka haha gũka rũraya tondũ rĩu gũkũ America rĩ ona andũ othe megũkũ tarĩu ndakinya hau ndageria gũtara ngari ciaku ciothe gũkũ ndaremwo. Atĩ rĩu we rĩu we rĩu kũrĩa Kĩmera nĩ moĩ wendagia njũa, nĩ maigaga wakinyire class 7 na we rĩu nĩ wakua family yaku ĩna ciana ithatũ, mwarĩ atatũ na mũtumia. Niĩ ndokire ndakũrire November 20 tondũ rĩu hĩndĩ ya September 30 rĩ, twarĩa rĩu ngĩtũkĩra na my brother na my wife ngĩmwĩra atĩ rekei tũ relax rĩu mweri ũmwe, maya mangĩ Ngai nĩ egũka. Rĩu nĩ ũndũ wa gũgĩetha mbeca cia gũgĩũka tigiti o wakwa tondũ nĩ ngũtiga ciana, ndingĩakĩhotire hĩndĩ ĩyo mbeca nyingĩ tondũ ona ndageragia kwendia kamũgũnda ndaketwo nĩ bamĩrĩ gagakĩrema, no last minute no nĩ ndagĩkendirie na ngĩgĩgata tigiti na ngĩgĩũka. We, rĩu gũkũ Amerika wakinya nĩ ũrĩa waku expectaga kana we rĩu we bata waku warĩ ũkinyie magũrũ gũkũ hũre wĩra ta andũ arĩa angĩ? Rĩu rĩ, he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra, kĩndũ kĩũru no kĩgũta. Tondũ ndakinya gũkũ rĩ, niĩ ndamenya gũkũ gũtirĩ mbeca iheanagwo, nĩ ũke ũrute wĩra. Tondũ naigua nĩ ndatiga mũtumia na ciana, ithuĩ othe ti ana. Yes. Ũngĩtara tigiti ũcio na hĩndĩ ĩyo tigiti mũndũ marĩhagĩra ngiri 67 rĩ, tiga o kamwana karĩa kanini karĩ na mĩaka kenda ndarĩhirio ngiri 60 rĩ, acio angĩ ndarĩhire ngiri 67 o mũndũ tondũ nĩ one way. Right. Na ihinda rĩu rĩarĩ rĩega Jeremy inyuĩ mũtanagĩũka, tondũ nĩ njuge kanitha ĩyo watũkorire rĩ, andũ hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ ega, nĩ manyitanagĩra wega mũno, tondũ nĩ maheire mbeca kahĩri. Mweri wa ĩtatũ rĩ, mweri ithano andũ akwa nĩguo makinyire, tondũ rĩu tigiti ndarĩhire mweri wa ĩrĩ kĩnuthu-inĩ, tondũ ndaikarire ngĩkona wĩra. Ndanjĩrĩirie wĩra Januari. Right. Nona rĩu Januari ndarutaga wĩra ta gatinga ka nyororo, tondũ ndiakomaga, ndakomaga 2 hours. At least ũcokie mbeca cia kũrehe family. Ĩĩ, nyone mbeca cia family, na hĩndĩ ĩyo ndĩraheo ndora 6.5, tiga rĩu mũraheo ndora 10 mũkoiga atĩ nĩ tũnini. 10 rĩu ona ititũraga. Ĩĩ, Rĩu maũndũ nĩ ĩĩ, 10 macenjirie. Ititũraga. Rĩu at least kanitha wa Birmingham nĩ makũnyitĩrĩire na magĩkũrehera family. Nĩ ndiakĩongereire, nĩ maheire mbeca nyingĩ tondũ nĩ ndongereire kahĩ iria mahete ciarĩ nyingĩ gũkĩra iria ndongereire, na rĩu ngĩkĩhota gũkĩrĩhĩra family ngĩũka. Awesome. Koguo mũndũ wothe wa playire part ĩyo rĩ, gũkũ Birmingham kana hihi Nĩmũcokagĩria nĩ ngatho athamire mũno. Birmingham Ĩĩ, rĩ. ona ũmũthĩ ũyũ ndũraga Thank njugĩte you. Ngai Our thengiũ mũno. community in Birmingham nĩ andũ a bata Correct. mũno. Ĩĩ, na Rĩu nĩ woka America. Yeah. Well, rĩu ndĩrageria kũ imagine mũndũ wa class 7 wakinya America, hihi nĩ ũrakĩrwo gũkũ andũ arĩa marathiĩ na mbere mũno nĩ andũ arĩa athomu. Rĩu kĩrĩa kĩmakagia mũndũ rĩ, kana kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athĩne nĩ kĩu, we woka tiga gũthikĩrĩria, ĩci thiĩ ũkorie wĩra, tondũ ona bubu akĩrutaga wĩra. That's number one. Mũndũ ũtoĩ kwaria nĩ arutaga wĩra gũkũ. Ona Kenya akĩonaga Ngai nĩ amũheaga ũndũ ũcio. No rĩu wa mbere ndĩrakwĩra ndarĩ na ka opportunity karĩa ndarĩ nako nĩ karĩa ka barabara, na ndiarĩ mũkĩgu. Nĩwona? Maũndũ macio nĩ merĩ manyitanĩte. Ndiarĩ mũkĩgu na ka opportunity karĩa. Ũguo gĩthũngũ ndiĩtigagĩra. We woka rĩu ũkĩringa wĩra. Niĩ ndanjĩrĩirie wĩra gas station, na nĩũĩ we gas station gĩthũngũ gĩakuo nĩ kĩritũ na andũ a gũkũ matikĩara gĩthũngũ, no no ũkũgiana nao tondũ rĩu akũrehera kĩrĩa ũrendia nĩ wonetire ũgũcikani na kĩ, rĩu wamũnengera rĩu mũtiragia na ũndũ ũngĩ maya mangĩ to Ngai egũgĩũka. Right. Ĩni rĩu niĩ no wĩra ndathiĩ na mbere kũrumia, ndiongereire gĩthomo tondũ ndakĩongagĩrĩra kĩrĩ na nĩ gĩathirĩire ho arĩ. Rĩu opportunity nene mũno na ndĩrona nĩ ciana ciaku. Yeah. Tondũ tarĩu ũmũthĩ ngĩhĩtũka na haha nĩ ndĩrakũria ciana ciaku, ndĩrakora ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ anene Ngai nĩ amarathimĩte. Na ndĩraigua ũmwe nĩ mũmbirarũ. Wanjia nĩ mũmbirarũ kana arathomera kĩ? Ekũrĩa kwa Air Force. Air Force. US Air Force. Awesome. Kau nĩ karĩa karĩu kanini. Ĩĩ, rĩu ndakĩrorete 28 ũkĩnina March. Wow. Ũrĩa ũngĩ nake wa gatagatĩ-inĩ tũmwĩtaga atĩa? Paul. Paul. Ũcio ndakĩrĩ science computer ciĩtagwo ndũ IT kana ciĩtagwo atĩa? Computer engineer kana whatever. IT. Oh, IT. Awesome. That's good. Na rĩu twĩna the first born. Ĩĩ, first born Ciro wakwa arĩkia haha university rĩ, rĩu erutaga wĩra wa kũrera ciana ciake nduka-inĩ, rĩu ethitoo arutaga wĩra wa thitoo na tũmũndũ twake. Awesome. I mean, Rĩu yani niĩ- niĩ twĩna rĩu mama rĩ, rĩu ndagĩka ĩno niĩ na mama tũrethwo mbeca citũ cia kũrĩa. Nĩguo ndona, in fact, na ndoka gũkũ ndoraga ngamũrora ona wĩra rĩngĩ ndakũrĩa maitho maingĩ nja ũmũthĩ ndirathiĩ wĩra. Rĩu ũrarĩa tũrĩa Rĩu rĩ, wagũkomire. Ngũgĩthũkũma nginya ngĩkua ngĩthũkũmaga we. Ndĩmwe tingahũmũka. That is good. Na nĩ ndirikanaga ndoka ta rĩu, I mean, na nĩ wega mũno tondũ interview ĩno na nĩ tũkwamba gũthiĩ break kidogo, ngĩcokereria nĩ ngũmera harĩa ndagũkorire na warĩ mũnene wakwa. Nĩgetha mamenye Correct. atĩrĩrĩ, mamenye atĩrĩrĩ, Ngai atua gũkũrathima rĩ, Nĩ akũrathima. Ndaroraga gĩthomo, Aca, aca, ndaroraga wĩ waũ, Aca. na wĩ wa mbarĩ yao. Kana umĩte kũ. Kana umĩte kũ. Ngĩcokereria ngũkwĩra ũhoro wa supervisor wakwa. Gũtirĩ. Cũcũ mwega wa kĩrathimo. Etara irathimo ũyũ akoragwo e kĩmwe. Cũcũ witũ Cũcũ mwega. witũ mwega, cũcũ wa magegania. Mwethayo na ũgima ta igai rĩake. Cũcũ witũ. Cũcũ witũ, cũcũ mwega wa kĩrathimo. Ona ingĩũrio thure rĩngĩ nowe ingĩthura. Hĩtũkĩrio njiarwa-inĩ cia cũcũ witũ. Tondũ ti itherũ ũyũ nĩ wa mwanya. Gĩkeno gĩake no ta gĩkeno kĩa Ngai. Ndatara irathimo. Etara irathimo ũyũ akoragwo e kĩmwe. Cũcũ witũ. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa magegania. Ngai wĩ matu-inĩ. Mwethayo na ũgima ta igai rĩake. Cũcũ. Cũcũ witũ, cũcũ mwega wa kĩrathimo. Etara irathimo ũyũ akoragwo e kĩmwe. Cũcũ witũ. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa magegania. Ngai wĩ matu-inĩ. Mwethayo na ũgima ta igai rĩake. Cũcũ. Cũcũ witũ, cũcũ mwega wa kĩrathimo. Cũcũ mwega, cũcũ witũ, Ngai agũtũrie matukũ maingĩ tuonage. Cũcũ nĩ ngwendete, oi cũcũ. Mũtumia ũyũ wanjarĩire maitũ nĩ kĩheo kĩa mwanya itangĩgerekania. Ngoro yake ĩhana ta ngoro ya Ngai, ĩihũrĩtwo nĩ wendo na gĩkeno kĩingĩ. Cũcũ witũ, Etara irathimo ũyũ akoragwo e kĩmwe. cũcũ mwega. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa magegania. Mwethayo na ũgima ta igai rĩake. Cũcũ mwega. Cũcũ witũ, cũcũ mwega wa kĩrathimo. Ndatara irathimo. Etara irathimo ũyũ akoragwo e kĩmwe. Cũcũ mwega. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa magegania. Mwethayo na ũgima ta igai Oi rĩake. cũcũ witũ. Cũcũ witũ, cũcũ mwega wa kĩrathimo. Ngai arogũtũria. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa kĩrathimo. Akũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa kĩrathimo. Cũcũ nguonage. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa kĩrathimo. Cũcũ mwega nĩngwendete. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa kĩrathimo. Nĩ wanjiarĩire maitũ. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa kĩrathimo. Cũcũ, cũcũ, Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa kĩrathimo. cũcũ nĩngwendete. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa kĩrathimo. Ngai arogũtũria. Cũcũ witũ mwega, cũcũ wa kĩrathimo. Cũcũ, maingĩrathima enda. Karibu sana. Rĩu Ngai nĩ mwega. Mũno. Hingo ciothe. Ndako ndamekĩra karũmbo kanini hau kanini kararia ũhoro wa cũcũ witũ nĩwe cũcũ witũ nake Ĩĩ, ĩĩ. no ndĩkĩmũinagĩra. Tũrĩ andũ kumaga thutha, nĩ tũrĩ andũ a kuma na thutha. No rĩu rĩ, I mean, niĩ ndoka US rĩ, as much as nĩraiga atĩ we ndwathomete rĩ, niĩ kambuni ndaruta wĩra na ndaruta na kambuni ya Mercedes. Ĩĩ, nĩguo. Na hihi andũ aingĩ matikĩũĩ no nĩmegũkĩmenyera atĩ mĩaka ĩtano Kĩmamenye. Kambuni ya Tondũ andũ Mercedes. matigeciragia atĩ mbeca ciumaga oro ũguo handũ. Na ndoka kũrĩa ndokire wĩra atĩ rĩu tondũ niĩ ndia understand nĩ by the way ndiaiguaga gĩthũngũ kĩu wega no nderagwo No we nĩ wathomete nginya form. Nĩ ndathomete nginya form four na Nĩ wega ndeka nĩ wega andũ gĩthũngũ akũmaiguithia. Ĩĩ. Makamenya ti gũkĩga mũndũ akoragwo e Gũkĩga. mũkĩgu. Ũkaigua nĩ ũrarĩrio No ta ũrĩa ũtangĩigua kĩnjaruo. Exactly. Ũkarĩrio ũkaigua no ndũrakĩigua wega mũno no at least ũmũthĩ Ngai nĩatũteithĩtie no ndoka Yeah. rĩu we nĩwe werirwo atĩ rĩu we nĩwe ngũkũnyonia wĩra na watindĩkaga macini brother. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkĩmeni kwanja rĩu no ngakena nyonete mũndũ witũ ti ũrĩa andũ ndakwĩrire gũkũ nĩ andũ matangĩgũteithia no Right. ũkorere mũndũ wa mũthemba ũcio gũtiagaga maũndũ macio no ngoro yakwa niĩ ũmũthĩ ona ũmũthĩ ũyũ ingĩrwo hena kawĩra na mũndũ arenda kunio na nĩ njũĩ nĩ gũteng'era mũndũ ũcio arute agakũruta itagũkĩruta. Wow, now let's talk about this. Technician, watu wa technician kambuni ya Asahi Glass Company okorwo niguo yagĩtagwo kana nĩ ithuĩ twamĩtaga AGC. Nĩ AGC, yeah. Asahi Automotive kana I mean AGC Automotive. Na nĩ kambuni nene mũno na mũngĩgĩinga thaa icio mũkona ciandĩkĩtwo Asahi, ithuĩ twarutaga kambuni ĩyo. No ithuĩ twagĩkorwo mwena wa Mercedes. Correct. Nĩ watuo supervisor na tondũ niĩ ndagũkorire wĩ supervisor wa raini igĩrĩ. Na twarĩ na TP1 TP1 na 2 na TP3. TP3. No mũndũ ndwakĩndeng'eragia mũno. Andũ marĩ ruta wĩra ruta wĩra ruta wĩra. Ndũĩ nawe ndĩrenda ũtindĩke tũmũndũ tũtũ mwĩ natuo nĩũĩ twarĩ tũgũta. No nawe nĩwonire atĩrĩrĩ, wĩra wakwa na supervisor itiatiganĩte tondũ nĩndamwĩraga atĩrĩ nĩ mũkũhurũka twarĩkia wĩra ũyũ rĩ nĩ niĩ ngũthiĩ njuge. Na nĩ ngenagĩra ũndũ ũcio mũno Jeremy, na nĩ weka wega nĩ kũgweta ũhoro ũcio, na nĩ ndĩhagĩra Ngai ũhoro ũcio mũno tondũ we nĩ wonire gũthoma computer gũ control robot rĩ, na mũndũ ũcio no wa 7 we ũreciria. Nĩ ũgĩ wa Ngai ũcio. Ũcio nĩ ũgĩ wa Ngai, nĩguo njĩraga andũ nĩ kaũgĩ ka Ngai. Na no wonire no twagĩtindĩkanire na andũ acio na tũkĩruta wĩra wega nawe mũno, ona gũtirĩ mũndũ ona angĩ maigaga atĩ thiĩ rora Jeremy mũno, ngamera waga kũruta wĩra tigana na Jeremy, we ruta wĩra waku. Waga kũruta wĩra nĩ ũgũthiĩ. Ithuĩ matiathiaga. Nĩ andũ no makĩona kamũndũ kaha atĩ ga 7 ndũmene nĩ gũtua 7 ndĩrambararirio nĩ Ngai. Amen. That's good. Na nĩ wega mũno nĩgetha andũ mũndũ wothe nginya wĩikarĩte mũciĩ kana hihi aratua nĩ Kenya kana aratua nĩ gũkũ Amerika rĩu atĩ tondũ we ndathomire tondũ nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno makanjia atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndokire gũkũ na ndiathomire mũndũ nĩ acokirie macembe make thutha agĩikara thĩ. That's no good. Nona rĩu ndĩramera ũhoro wa mũndũ warĩ supervisor witũ kambuni ya Mercedes arĩ aparĩtaga robots na waigua nĩwe wanjĩra atĩ akinyĩte class 7. Na ndatrainirwo nĩ Mũjapani, we nĩ wamũkorire. Exactly, yeah. Na nĩ ndonaga ta arangia mũno, no Mũjapani ũcio he kiugo kĩmwe anjĩrire na nĩ ndirikanaga ona ũmũthĩ, ona famĩlĩ yakwa nĩ ndĩmeraga. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩragũteithia mũno no ũrona ta ndĩgũkũmenya. Ũngĩtigwo wĩ wiki macini ĩno ũngĩka atĩa? Na we nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrerwo nĩ ũndũ andũ mainũka mũndũ atigagwo na macini yake. So nĩ control no rĩu tondũ ona tũngĩmera matingĩmenya, we nĩ ũramenya ũritũ wa robot. Andũ moĩ robot nĩ kũina ũrĩa mainaga. Nyĩmbo icio nĩ njũĩ mũtiacikoreire, no nĩ wonire robot macini ya ũrĩa ĩrathiĩ ũguo robot ciakĩinagwo, no ũrendwo control ũthiĩ kompiuta-inĩ ũmĩbĩindi ũrĩa ĩrendwo na no na Ngai agũkinyia kawango kau ũguo mũndũ niĩ no ndĩmwĩrire we mwĩrore tiga kwĩmena. Amen. Rĩu let's come back to this tondũ finally nĩ wacokire ũgĩkĩndiga kuo na ũkĩnjĩra rĩu nĩ weciria gũthiĩ kwa hũra biacara. Na nĩ wamenya rĩu biacara ĩyo nĩ ngoretwo ngĩkũthũrima mũno na ngona nĩ ũrathiĩ wega mũno. No kũgeria. Rĩu ũgũcoka ũ decide atĩa kuona rĩu atĩ rĩu biũ biũ rĩu ndũkwandĩkwo nĩ mũndũ ũkwenda kwĩ manage bũrũri-inĩ wa Kĩũria kĩu nĩ Amerika? Kĩega. Kĩu nĩ kĩũria kĩna pressure njega. Twĩ kũrĩa rĩ, no ũririkane nĩ ndakwĩrire December ya 2018 nĩ ngũgũra karori kanini. Ndagũra karori nyandĩkane. Na noguo ndagĩkire. Karori kau gakĩruta wĩra rĩ, mbeca iria ndaheaga ndereba ũrĩa ũrandutĩra wĩra rĩ, nĩ nyingĩ gũkĩra iria niĩ ndonaga, no ndiamaindaga tondũ rori nĩ ĩragĩthũkũma ũcio wega. Rĩrĩa ndatuire kũinũka 2018 May, nĩ ũkũririkana nĩ gwagĩũkire mũtumia warĩ na gĩthĩna kĩingĩ mũno. Ndetia rũtha rwa nginya ngĩinũka itekũrĩhwo nyongererwo tũtukũ twa vacation, hau nĩho hahĩngĩcanĩire. But ona ũcio ndwarĩ thĩna tondũ nĩ ndadecidĩte na ngera my wife twainũka ndacoka rĩ, ndigũcoka wĩra, ngũgũra rori ĩngĩ, tũtikũbuta ndereba, ngũgũra rori ĩngĩ tũkorwo na igĩrĩ, rĩu niĩ thiage na ĩyo ĩngĩ. Na by the way niĩ ndainũka ndacoka rĩ, no ĩngĩ ndagũrire na Ngai e hinya Jeremy, tondũ ngari ĩyo rĩ ndamĩgũrire cash. Na ndauma mũciĩ na ndoka thiĩte nduka kũgũra ngari cash. Ĩĩ. Tũbia tũnini rori. Ĩĩ, ti mbeca nini, reke tuge ti nini tondũ ona mũtumia ndetĩkagia na mbeca tondũ ndendeirio ya nini mũndũ akĩnjĩra ũka na cash ngũkwenderia cash tondũ ndendaga kũrĩha igoti we nĩwe ũgũkũ. Ũguo twarĩ andũ aingĩ matingĩkĩmenya. Rĩu niĩ ndarutire tũbeca kahũba kanene na nĩ ndora. Rĩu mũtumia arora mbeca ici akarigwo rĩu mbeca ici rori nĩ ĩgagĩcokia kana nĩ atĩa. No ngamwĩra rori ĩrĩa rori ĩno ndagũrĩte mbere nĩyo yagũrire ĩrĩa tondũ nĩ yathũkũmĩte nuthu ya mbeca yani ndongerita kuata yacio rĩu ingĩruta bengi ciayo nĩ tondũ kwĩ AGC no twagĩthũkũmaga we tũtiagĩteithagia kũrĩa tigũteithia twahũraga kĩwĩra we tiga andũ marona tarĩ itherũ we rĩu ngĩkĩgũra rori ĩyo ĩngĩ rĩu ngĩgĩthiĩ na mbere na tũmaica magĩthiĩ wega rĩu ona ngorwo nĩ mũciĩ mũndũ akĩhota gwĩka kaũndũ ongorwo nĩ kaburoti ũngĩona gatakĩrĩ ka goro mũno ũgakĩhuria gagĩikara hau. Awesome. Na rĩu biacara ĩyo nĩ ĩgũtwarĩte wega mũno. Mũno. Ndũngĩrira. Ithuĩ ta twangora hurũkĩte rĩu ndirĩ na ndikoragwo stress. Ingĩthiĩ nyone tũtiribũ twĩrĩ wiki na tiga wĩra wĩ mũthũku rĩ kana tũtatũ rĩ. Rĩu na ciana niĩ nĩ thomithĩtie, rĩu ndikwenda gũtindĩkana na anake atĩ ũrona gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico waguo. Jeremy. Uh-uh. Gũtirĩ. Ona wona rĩu twanathiĩ nawe nginya Birmingham nĩ ũyũ ũguo tũgakora building imwe kambuni ũtangĩciria kana ciahingirwo nĩkĩ, nĩwona? Rĩu no nginya ũkagĩa na change. Rĩu niĩ ndingĩhota gũtindĩkana kana wone mũndũ nĩ arathiĩ rĩ, o mũndũ nĩ arĩ kĩheo gĩake, na o mwana nĩ arĩ kĩheo gĩake agĩciarwo nĩ ithe na nyina, tondũ rĩu kwanyu mũciĩ ũrĩa mũciarĩtwo rĩ, iheo itihianaine. You're right. Ũrĩa ũngĩ taguo, rĩu no taguo Ngai atũmbĩte, gũtirĩ mũndũ wĩ kĩheo kĩa ũrĩa ũngĩ, na ndũngĩoya kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Rĩu so far tuge rĩu gũikara gũkũ gwaku America no no ũtare magĩa tuge mabaita ma Ah, tuge atĩ rĩu Jeremy ingiuga nĩ atĩa? Ngai wagũteithirie. Reke tuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wa manjambo, tondũ Ngai nĩ ahoyagwo na akaigua, tondũ mũciĩ witũ gũtirĩ nyũmba itũ ya Wanjiru, ya maitũ Wanjiru, tondũ maitũ etagwo Wanjiru, nĩ magĩthire rĩu ta mĩaka 20 mĩthiru na kĩndũ. Gũtirĩ nĩ ndakiraga ngona gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ, ona kũngĩgĩa gathĩna no aigua rĩu ndĩrathumbũka nĩ tũbiaca twa gũgĩũka gũtikĩrĩ, no ndagĩka ĩno rĩ, hihi mũndũ no akĩaga gũthumbũka nĩ 10,000 kana 20, yeah. Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ugaga korwo nĩ ũrĩ hinya no ũmacokie thutha nĩgetha ũhote gũteithia, kana uge korwo ng'ania kana ng'ania witũ ĩ haha no njĩke ABCD, tuge Rĩu rĩ, gũkorwo ta gũkũ America kana wherever. Ona mũciĩ uge atĩ korwo ndarĩ hinya. Reke njuge atĩrĩrĩ, Jeremy, na ngugĩra haha, family nĩyo ĩremagwo. Nĩwanyita ũrĩa ndaiga? Family nĩyo ĩremagwo, tondũ ngwĩciria ona tiganio nawe, tiganio ũrĩa tũtathiaga tũkĩaragia, ndũngĩkorwo wagĩte gũthũkia mirioni ciaku cigana ũna ũgĩteithia family ũkĩre. Nĩguo. Eh? Na rĩmwe tũcoke o ikinya rĩmwe thutha rĩ, nĩ ndarigagwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ o Kenya na mathĩna rĩ, nĩ ndarigagwo nĩkĩ rĩngĩ ng'ania wa mũndũ ya Amerika ĩ, na tũrona arathiĩ ona merĩ na ĩ tũmaũndũ ta tũu, but rĩu nĩ hotete kũ realize, nĩwona nĩ ũrageria kũ push family, ũkamera ũkane mũndũ mbeca, ũkona ndarenda kũruta wĩra, arenda mbeca icio arĩ no ũmũneage o ingĩ, na rĩu gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico. Rĩu ithuĩ mũndũ tũragĩthiĩ agĩkũraga. Rĩu ũrĩa twarutaga wĩra tene, niĩ ndingĩhota, we no ũhote, no niĩ rĩu ndingĩhota. Nĩwona? Na tondũ rĩu gũgĩkinya mĩaka ĩyo ndĩnayo rĩ, ngwĩciria ndiagĩrĩirwo ningĩ gũkĩũraga atĩ Ũkenie raia. Ngenie raia. Rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtigarĩte no ngorwo mũndũ ndangĩkĩhuta wĩna kanyamũ, no angĩkorwo nĩ ndageririe gũgũteithia ũkĩrema, rĩu ngwĩka atĩa? Wow, nĩ njũĩ kwĩna andũ marakwĩrorera harĩa me mũciĩ na before tũgĩthiĩte hau, nĩ njũĩ atĩ ona rĩu nginya nĩ njiguaga nĩ wanjirie kũmemerekia, nĩ nyonete ũkĩmemerekia, nĩ nguonete Kenya ũkĩhonjwo. I mean, is that what now you are retiring for, gũtuĩka rĩu atĩ nĩ ũgũcenjia Ngai mĩtambo gũkũ? angĩndeithia rĩ, ona nĩ mũno gũceti gũkũ rĩ, ingĩkaritaya rĩ, tondũ njugaga mũciĩ nĩ mũciĩ, no ritaya mĩtambo ĩyo, no nyende thiĩ Njũng'wa, no nyende Njũng'wa Diaspora Television, no nyende thiĩ nao andũ maikare kũu marute wĩra, tuge karendio hau. Eh? Ona andũ moka makaina rĩ, mageka ũrĩa ũngĩ rĩ, mũndũ akona ka risk risk, nĩwona? Tondũ ũngĩthiĩ andũ, mũndũ athiaga gũtaha gũkũ, tũkaga gũtaha. Rĩu Jeremy rutaga wĩra wa bata mũno, nĩwona? Na nĩ ndĩraririe kaũndũ gaku hĩndĩ ĩno kũragĩire na mathĩna na hau tiho tũkĩrĩ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, 2015, Jeremy, twĩna kũu AGC 2018 nĩguo wambĩrĩirie kuonia andũ kũheana nginya gũkũ Amerika kamego makĩrĩha marakĩigua nĩ tiguo? You're right. Na nginya hĩndĩ ĩyo kaũndũ kau gakĩambata, rĩu ona andũ a gwitũ magĩcoka gũka rĩ, nĩ monete ũndũ ũcio nĩ mwega. You're right. Tondũ thirikari ya gwitũ rĩ, nĩ yaremirwo nĩ gũteithia andũ aitũ. Nĩguo rĩu andũ enyewe nĩo mareteithia, twĩ hakuhĩ gũcokia ta ũrĩa mũgĩkũyũ mbembe mboco yagũaga andũ makenyũra. Makenyũra. Tondũ tũrona mũkaguthũka online, tukona ũcio nĩ egũthira nĩ mũrimũ twendi twendi, ũkaigua mũndũ nĩ aneo 300,000, nĩ aneo 1 mirioni. Nĩwona? Rĩu maũndũ mothe rĩ, mathiaga ũguo. Mathiaga ũguo, ũgatigĩra ũyũ, ũgatigĩra ũyũ, ũgateithĩrĩria ũyũ, ũgataha. Gũtaha nĩ kuga wona kĩndũ tokie na kwanyu. Wow, that's good. Na uguo tũraria nĩ atĩ mũthuri ũyũ na nĩ akoretwo mũno akĩnjĩra ena concern korwo no mbeũ njĩthĩ, no kuoneke mbeũ njĩthĩ mena vision, ti mũndũ ũraigĩra gũikara kũheo. Angĩkorwo nĩ ũkũhota kũruta wĩra ũcio wa ũmemerekia, mũgathiĩ mũkoya contact rĩ, ngwĩciria kĩoneki kĩu rĩu nĩ atapĩte maguta makwa rĩu na nĩ araigua nĩ ekwenda gũthiĩ mũno, na koguo angĩkorwo hihi wĩna mbeũ, wĩ mbeũ njĩthĩ na no wĩtũme, nĩ njĩraga andũ nĩ gwĩtũma. Ona ta rĩu gũkũ Amerika njugaga nĩ gwĩtũma, kĩgũta nokĩo gĩtarĩ Na ndakarĩe mbeca, ndũkaneo mbeca kana ũkenio nĩ kĩrota nyoni. Njĩraga mũndũ ũngĩaga gwĩtũma ona gũkũ rũraya kana ũke hihi ũkorwo wĩ tiga rĩu nĩ mũrimũ ũkũnyitire, ũngĩtũma ndũngĩaga. Ndũngĩaga. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna talent ĩyo rĩ, mũthuri nĩ egũtũhe namba yake tũkĩrĩkia. But now before we wind up, rĩu kwĩna mũthuri tari wa rika rĩaku ũrakwĩrorera e Kenya, akauga rĩu we wĩ mwega, nĩ wathire mĩaka ĩyo, rĩu niĩ rĩ, nĩ hĩndĩ ndaigua ta ingĩenda kwambia. Ah, ona harĩ ona ũngĩ ũrerora akaiga ũ mwathani na nĩ marĩ niĩ nĩ ndũrĩte ndĩmenete mĩaka ĩno na rĩu ena ena mĩaka ta rĩu we waiga nĩ kũritaya ũrorete kũritaya we arĩguo rĩu nĩ hĩndĩ angĩenda kwambia rĩu andũ ta acio ũngĩmera atĩa? Chance ĩyo rĩ wĩ nayo nĩ njega. Kĩrĩa kĩkaga rĩ nĩ mũndũ kwĩhe ihinda, nĩwona ta niĩ ndiraritaya nĩ kũremwo atĩ hihi atĩ ngorwo nĩ hĩndĩ ndĩroka nemwo nĩ gũgĩteng'era mĩaka ĩngĩ 10. Aca, no rĩu rĩ ndĩna ciana, ingĩaga gũthiĩ gwĩkĩra ciana ciakwa kaũndũ igekĩrwo nũ? That's the number one. Gĩtiguo gĩkũyũ kĩgire itũra ti ũtũri, nĩwanyita? Rĩu ingĩaga kũthiĩ kũmekĩra kaũndũ na ũrĩa ũĩ Kenya kũhiana, ciana iria itiũĩ Kenya ithe tiguo rĩtwa makĩkũrĩire gũkũ, magathiĩ kũragia megũikara ha? Rĩu nĩguo nĩkĩo ndĩrenda Ngai ahe ihinda rĩrĩa ndĩritaga rĩ, thiĩ rĩu nani magoka magacera, ndaigua nĩ ngũhaica ndege ngahaica, magoka makanjĩra, "Baba, tũkwenda haha wake tũnyũmba tũtatũ." Tũngĩũka tũgakora hena 200. Ti atĩ ndathiĩ kũrita ya gũkoma. Nĩ gũthiĩ rĩu kũmanĩnji. We kwĩ mũciĩ. Amen. Mũciĩ nĩ mũciĩ. Nĩguo. Nĩ ũgũthiĩ ona ũtonge gũkĩra gũkũ mũciĩ. Twagaga indo nĩ kwaga kĩndũ gĩa gũkinyĩra. No goka gũkũ kwĩna mĩaremanĩre mĩnene, ona mũndũ no oke gũkũ nĩ mĩaka 65, ehe mĩaka 5 na ndakarute kawĩra karitũ na ndagatũme mbia ciake, acokanĩrĩrie rĩu eharĩrie gũthiĩ gwĩka okorwo ena kaburoti, athiĩ ake tũmĩtaranda hau, ndagakua nĩ thĩna. I know. Rĩu box truck ici ndĩrona wĩ nacio gũkũ rĩ, rĩu no advice mũndũ agũre atwarage mĩrigo kũringana na ũrĩa ũrutĩte wĩra? Ndingĩaga gũkũ advice tondũ rĩrĩ, wĩra nĩ wĩra, na ona tiga nĩ tarĩu wĩra wĩ thĩna no ũrĩcoka rĩ, nĩ gũkwandĩka na ĩna mũcara. Ndingĩkwĩra ti njega atĩ aca. Ona wahota kũgũra 18 wheel, ona ngorwo nĩ ĩmwe wĩtwarĩre wĩna hinya, rĩu no ũkũruta wĩra mwega tondũ rĩu ngari ĩrĩa ĩna mbeca, kĩtuge ĩna mbeca, bata nĩ ndĩgagĩthũke, ũmĩigĩre mbeca, yathũka ũgateng'ere gagĩturwo, tũmaũndũ ta tũu. I'm very proud of you na nĩ wandeithia mũno, nĩ wateithia andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo menyararĩte tondũ mũndũ ndathomire, kana hihi rĩngĩ mwana nĩ aregire gũthomithio, rĩu agatũra onete ta maica make makinya mũthia. There is still another chance. Kĩrĩa gĩ bata nĩ kwaga kwĩmena na kwaga kwĩĩtĩkia, wĩĩtĩkie mũno makĩria tondũ Ngai no agũtware level ĩngĩ. So now mũndũ ũngĩenda gũkũnyita, kwĩ mũndũ rĩngĩ wakuona e rĩngĩ Boston, ũngĩ rĩngĩ North Carolina, ũngĩ rĩngĩ e Texas, nĩ akũĩ, rĩngĩ nĩ magwĩtaga bundi, he karĩtwa magwĩtaga. Mũndũ ũngĩenda kũnyita, namba yakwa nĩ 205 240 5946. Awesome. Gĩcokere rĩngĩ. 205 240 5946. Perfect. Njũng'wa. Jumwa Diaspora Television, na muteng'ere na mu subscribe mwahĩtũkĩra hande amũnda marĩ rĩ, mũtihutie mũthuri ũcio nake akĩgĩra tũma na tũ subscribe hau. Aya, thi YouTube-inĩ yake, by the way, nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno na nĩ ndĩramũmenta mũno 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 ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha ahote kũruta wĩra ũyũ nake ona rĩrĩa agĩa tũmaũndũ, tondũ rĩu kĩrĩra rĩu no kĩhoeirwo kũndũ kũrĩa athuri ta aya. Ũthiĩ Njũng'wa Television ũmũsubscribe hau na no mũkinyĩre na namba yake ĩno ĩ haha, and of course Na no njarie kaũndũ kamwe njere. Uga. Na nĩ kega na ke bata no ndĩrarĩtie. Andũ arĩa ithuothe twĩ YouTube rĩ, ũngĩkora nĩ ndekĩra content gwaku ka mahĩtia rĩ, tiga kũhũra, hũrĩra gathimũ kau ndakũhe, ndĩkĩra ka message, "Mũndũ wa maitũ, njehereria au account," ngũkĩeheria takĩrĩ Andũ a mbara. gũkũhingĩra i. Andũ a gũkũhingĩra meni, ona niĩ nĩngeretie kũhingĩrwo kĩũĩ ũguo. Pole sana. No rĩu nĩ tũrarakarĩte tondũ rĩu rĩu bamĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩracokire na thutha meni nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno. Gagũkinyĩra rĩu I rĩu know. aingĩ nĩ arĩa mararĩra rĩu. Tũtigũkĩgweta mũthuri ũcio ũngĩ nake ũkĩhang'agĩra andũ kũrĩa ĩ, tondũ twĩ media-inĩ, mũndũ ũcio nduonaga ndakomaga na no kuona andũ arĩa matarutaga mbeca nĩ mararia ũru Jeremy, no rĩu tũtingĩtindĩrĩra andũ maciarĩtwo mĩhĩrĩga mĩingĩ. Wega nĩ kũrekanĩra, mũgathiĩ mũkarekanĩra. You are right. Hatirĩ na mbara. Ũrĩa tũkuga nĩ atĩ nĩ ndakena mũno. Your story is a very inspirational. Na nĩ atĩ Ngai witũ no akũrute from zero agũtue Na something. rĩrĩa andũ bũrũri wa Kenya rĩ, tutanahaima hau rĩ, ũkũrĩtio nĩ andũ arĩa matarĩ athomu. Arĩa athomu nĩo maninĩte Kenya. Ĩni. Arĩa merutanagĩria mũno na arĩa gũkũ rungu. Arĩa marũire wĩyathi matigire bũrũri wĩna indo, anjenga wa Karume na arĩa angĩ ambi wa Koina, arĩa athomu rĩu acio maraiga atĩ ũcio ndangĩthiĩ handũ, nĩo Nĩo maninĩte Kenya. bũrũri. Ĩni. Thengia mũno. Niĩ njĩtagwo Jeremy Damaris, and of course never give up. Never ever. God bless you.